Kaunti ya Kisii nĩracakaya gĩkuũ kĩa mũtongoria ũngĩ thutha wa mũmbunge wa Bonchari John Oroo Oyioka gũkua. Mũmbunge ũyũ akuĩte arĩ gĩturwa-inĩ kĩa ũmbunge kĩrĩa athurirwo nĩ aikari a gĩcigo kĩa Bonchari kuma mwaka wa 2017 akĩrũgama na kĩama kĩa PDP. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, President Uhuru Kenyatta oigĩte Oyioka ararĩ mũndũ wĩkĩo wĩra-inĩ wake wa gũtungatĩra mũingĩ na akamũtambũra nĩ ũndũ wa ũrĩa arekereire maũndũ-inĩ ma gĩthomo. Nake Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i oigĩte ũũ: meciria maitũ marĩ hamwe na famĩlĩ na aikari a Bonchari na nĩtũramahoera thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ. Speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi oigĩte nĩ ũndũ wa kĩeha na igũtha rĩngĩ kũrĩ bunge ya bũrũri na nĩaracakaya na famĩlĩ na arata a Oyioka. Onake mũtongoria wa ingĩ bunge-inĩ ya kĩbũrũri Amos Kĩmunya atarĩirie irarĩ Jumatatũ ya nduma kwamũkĩra ndũmĩrĩri ya gĩkuũ kĩa mũmbunge ũngĩ, akĩongerera manarutithania wĩra kamĩtĩ-inĩ ya gĩthomo. Atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Kisii magĩtongorio nĩ Governor James Ogwae nĩ macakaĩte mũmbunge ũyũ. Huyo ndugu alikuwa ni mwalimu na hata ana skuli yake, na mimi mnajua nilikuwa mkubwa wa walimu Kenya mzima. Nilimjua wakati nilikuwa secretary wa Teacher Service Commission 2013. Fikiria mimi yote mnajua ndugu yangu alipata stroke mwezi wa 7. Kaenda hospitali akatibiwa, akapona, akarudi kwake nyumbani. Hapo ndio baadaye stroke ilimrudia, tukampeleka hospital. Mahali sasa alienda akakufia huko. Mimi naweza sema alikuwa ni mzee mwenye alikuwa na maono mazuri na alikuwa ni mtu anayependa watu. Mchumbe wetu alikuwa mtu wa maono, alikuwa mtu wa maendeleo. Amewahi fanya maendeleo hapa kwetu Bonchari, hata sisi wananchi tulikuwa tunamtarajia sana. Oyioka akuĩte akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan kaunti-inĩ ya Kisumu na nĩ mũmbunge wa gatano gũkua ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.